Jorua ya mahenya ma Commonwealth henyeneria mita 300 kurugagirwa na mai Beatrice Chepkoech ahotanire mahenya ma mita 1500 na mita 300 ari thiku ya muthia ya borithi ya gucagura timu yao ya gukamanyitira itemi mahenya-ini ma gĩbũrũri mweri tukite. Nake Even Kieng ahotana ihenya rĩa mita 5,000 akiuga ni gwithimo arethimo hoti wake wa gukorwo akiumĩrĩria rĩera mbere ya macindano ma thĩ ma World Championships. The race today was not the competition. It was not easy because I was running with 5,000 people. But I thank God because I win. This is just like endurance for me. My form is going on well. Yeah. Because we still have some diamond leagues, so I think I will go and see there how the shape is going. But for now, I can say my shape is going on well, compared even for those other years. Kieng oimiro thutha ni Jacqueline Cherotit na Margaret Wangari othe makigatira tigiti wa national trials. Bilgen Bethwell akihũthĩra ndagĩka 3 na sekondi 41 ayũkire ũtũrani ihenya-inĩ rĩa mita 1,500 gũkũ Gilbert Kimoi na Collins Cheboi makĩrĩkia marĩ akeri na gatatũ mũtaratara-inĩ ũcio. Mzuri. Mimi nimekuwa nikikimbia 1500 kwa muda tangu 2012, but I'm using this as preparation for the trials because I'm trying to switch the events to 5,000 meters. Yeah. I'm having a full 1 month for training before the trials. Kiumia gĩũkĩte gakorwo ri mwaro wa Kenya Prisons nĩo magereza nao makorwo makĩrika kĩharo gĩkĩ gĩa Kasarani macagũre timu yao ya kũmanyitĩra mwaro thĩinĩ wa mahenya ma gĩbũrũri. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karũirũ.